Tũngĩrĩ o hamwe na no mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo. Wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa? Wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa? Rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ? Mũrũthi wa njamba ndũrĩ wona ũkĩongithia. Ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ? Ũĩ wega tũtingĩhara ta rũmeri. Jeff wa thitima githĩria Dr. Chris wanja asali ũkaindo ĩyo nyoko ya Njeri Studio 56. Good afternoon. Etagwo nyoko ya Njeri, rwĩmbo rwerũ mũno makĩria rũu rũretwo ahiki nĩ arũme. Tũtirĩ twagaci. Na tũraugire tũtigũcoka kuoya thimũ kana kĩ tũkĩingĩra tũrĩcagũraga kana tũrĩaragĩria andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Facebook Live tũkamatambũra. John Ngumi wa Kĩamatheri wĩ wa mbere na gũtirĩ ũngĩ. Good afternoon, Gitau, how are you doing? I'm very good. I'm very fine. Ndakena nĩ kũmuona. Mũtheri wendo Wednesday. Karibuni sana. Karibu. Na nitwaingĩra live mũno wa Facebook nĩkĩo ũrona mũndũ ũmwe nĩ hĩndĩ twaingĩra. Ũcio nĩ fan number one. Tokorwo twaingĩra karibu 40 seconds ago. Nyambu Kinyanjui number 2. Ũcio nĩ number 2. Hĩndĩ twaingĩra live ya Facebook ya Inooro FM ona mwena wa YouTube nĩ twakinya live tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwega. Actually Ngai akũrathime. Amen. Ai, okay. Karibu sana. Wona ũkĩongithia. Kotana kiugo gĩtagwo Gĩtau wa Mĩroni. Ogĩtagwo Gĩtau wa Mĩroni wa digital. Karibuni. Ũĩ wega tũtingĩrara ta rũmeri. 8:21 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtigi Otana njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida, kama dawa jabari tumakeria itagwo Jomwanyethira. How are you doing? Doing better than yesterday. Me too. Wewe ni kitu baya. You know? No, you know me. Ah, ah, vitu zingine ni off the Hapana, cuff. it's okay. Yes. Ndidakurora watheka rĩ. Rĩu niĩ, what do you expect? Ah, no, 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 no. But no, you no. look nice No, today. no problem. You too. Yes. You look nice. Aro kama. Ndatigana niĩ. Hey. Kĩ? Ĩyo ketari moko, tari ketari ciande. Ndĩrĩ ngwendete kuma ũguo ĩ. Anyitĩrwo haha ũguo. Coka kũ. Aria ũrathiĩ kũ? Eh. Ah, nĩ hana wega we. Rurarĩ gĩakwa ndagũrĩte na Now, what do you call this now? In what? This one is a skirt, but it's skirt dress. Skirt dress. A skirt dress. It is very expensive. Oh, Yeah. I know. Ti ya Kenya. Haikai Kenya. Nĩ ya mũndũ ũcerangĩte. Yeah, I know. Mo kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Joy wa Macharia. Ndĩrĩ na ciande, ndĩrĩ na moko. Ndĩrĩ. Ĩnyitagĩrĩrwo nĩ kĩ? Nĩ gũthũra ndĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ bambu ici. Here nĩ watu. Ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, ĩna mũkumbo. Mũkumbo ũyũ. Mũkumbo nĩ mũtũ. Mũkumbo nĩ ndũĩ mũkumbo nĩ mũtũ? Bump. Mũkumbo, ndũĩ mũkumbo What nĩ is kĩ? What is mũkumbo? Mũkumbo nĩ mũtũ. Mũkumbo, Joy, nĩ nĩ kĩ? Angĩkorwo niĩ ndiũĩ na ndĩ mũthuri gaka ndige kũmenya. Mũkumbo nĩ rĩrĩ, nona ta rĩu mithi cia tene. Mithi. Tirĩ na thĩna mithi. Harĩ na kĩnyamũ Mũgucũki. Mũgucũki nĩguo wĩtagwo mũkumbo. Koguo rĩu ĩno ĩna mũkumbo. I know. Ningĩ rĩu na mĩoyo ũrĩa ĩgĩthondeketwo ĩthondekeirwo mũtumia. Korwo nĩwe ndũngĩmĩkĩra. Nĩ kũharũrũka. Nĩ kũharũrũka. Nĩ gũthiĩ vua. Ndũkĩrathimĩirwo kĩrĩa. Kĩ what? Ndũkĩrathimĩirwo kũrĩa kwa njĩra ĩno anyita. Anywho. Ũroya moko igũrũ make. To ũgĩkenera. Getha ndigatuũke. You know, wewe wakwa nĩ ngũĩ. Andũ siku kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kuko fiti. Ndĩrenda rwĩmbo ndirĩ ng'ano nyingĩ. Ah, no, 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 no nginya ngũrie. Hapana. But nimefurahia by the way. Nĩkĩ? Au umeleta shuka. Mbona ndirakuona? Sikuoni. Tuna mahua studio. Thiĩ rĩu. Ya, wewe bado, wewe Nĩ bado. kahũa. Ah, wewe bado, wewe bado. Wewe wewe bougainvillea. Atĩrĩrĩ. Now we have a rose flower in the studio. Kai, okay, it's okay. No andũ arĩa It's maingĩrire okay. It's okay. maingĩrire live. It's okay, hata si feel. Hata unajua. Ndathi kũwĩra mũgĩkũnjo. Oh. Tũine nake gũkũ mũthĩ. Ehe, ndangĩiganĩra gũkũ nĩ kũihũru. No rĩu ona mũndũ akũrorete ũguo rĩ, na ũrĩa wacuka ũkehumbĩte rĩ. Yes. Haipelekani. Ti kwĩhumba turarora kwĩhumba, turangalia mifuko. Ona tiga mwĩhuko. Ona wacuka angĩkũrora ũguo rĩ. Tumia kanua kau. Stop body shaming. Kwani unani body shame? Wewe hujani body shame. Mimi nime compliment. Wewe hujani body shame. Mimi nimekucompliment. Apo, okay, fine. I'm a farmer, so She's not your type. I know. Aiko wakarĩrĩ nĩ akũrega rĩ. Wacuka no. Ah, niĩ ndiendete ahiki. Haya, haya, haya. Niĩ Wendete. we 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 we. Niĩ reke njiganwo nĩ ũrĩa wakwa mũno. Tũcoke harĩa. Reke njiganwo nĩ ũrĩa. Ndwendete ahiki? Napenda watu wamerusharusha tu miaka. Lakini magirls. Mnajuana na msichana saa hii mamenya na muhiki thaa ici kumugeithia tu ngasi ĩgathira. Tulete wazuka. Tulete washuka ene tupige show. Wacha tulete washuka wa mushendo. Wedo Wednesday. Muthenya wendo Wednesday. Tukoragwo na artist of the week. I know. Na muthenya wa muthe kure nginya Facebook live maranjira tutige mucene muingi. Cokete kumarira mathaa. Sorry basi. Kama nayo. Twambĩrĩria rĩ. Niambie pole pole basi. Mimi ni last born. Sisa uchuagwi. Ukwenda tuweke show ino atia? No, ni wasikoroka. No, nataka tufanye issue aje. Vinye tu tunafanyaga. Utige bara kwena ageni. Gwitũ tũtiarĩ ona kĩndũ. Tũtiarĩ gĩa kũrĩa ona kũnyua. Hĩndĩ Ngai agĩtũmĩrĩra. Hĩndĩ Ngai agĩtũmĩrĩra. Nĩ ndĩmakaga nĩ maya mothe tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbe muoyo. Tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbe muoyo. Mofa nĩ kaba kwĩhoka Ngai. Baba witũ atũraga nyuaga. Maitũ atũire ahũragwo nĩ baba. Niĩ ndiathomire nĩ kwaga mbeca. Hĩndĩ gũtirĩ ũremaga Ngai. Hĩndĩ gũtirĩ ũremaga Ngai. Niĩ ndĩmakaga nĩ maya mothe tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbe muoyo. Tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbe muoyo. Solo a Green Sports. Geithĩria mwaswa. Na kamũira ngũreheire wacuka no wega ngwĩre ndũbatiĩ gũikara ũtarĩ na mbeca nĩ tondũ Maĩ Mobi ĩ haha. Kwanza sana sana ikorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko nĩ rũra mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo ĩno. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu peke yake. Nĩũraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20,000. I'm telling you that. Nĩ toguo wika wa maitũ. No wega ũmenye atĩ we rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system Maĩ Mobi na consult. Nĩgetha ũhote kwĩyandĩkithia kũrĩa kwa Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra star 531 hash. Ũrabatara o kũhũra star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda-inĩ rĩothe, ũtukũ, weekend, thigũkũ, kila mahali ona thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo ũratinio thĩinĩ wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire thĩinĩ wa mũcara waku. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, ũrabatara kũhũra star 531 hash oro rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ĩyo ya hinahi. Maĩ Mobi inakusort. Bas. Ati ndũtangaja andũ arĩa wendete nĩ mabatiĩ gũkuo na wĩigĩrĩrĩki. Ona indo ciaku rĩ nĩ ibatiĩ gũkuo na wĩigĩrĩrĩki. Nĩkĩo tũrakũrehera ndeto njega, ndeto njega ya WeGo. WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers wona wakuo na WeGo we nĩ ũraheo cash back ũnathiĩ thabarĩ ciaku sawa sawa. No wĩgwatĩre WeGo thimũ-inĩ yaku kuma kũrĩa gwa Play Store na kana thĩinĩ wa App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. What is it? Nĩ ngindi. Nginya ni ũrĩa ũnyararĩte. Washika, good afternoon, mami. Afternoon too. How are you doing? I'm fine. Rĩu wendiugana yaku tũkũmĩambatĩre nginya ĩgũtheite. Bas, bas. Nĩtũramenya we kwaria rĩ, nĩ tũgũgũboci kwaria ũmũthĩ. How are you doing? Niko poa. Unakaa fiti. Thank you. Hena boss witũ gatũkũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. He mĩtambo-inĩ. Na gũtũrĩrie kana mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinyĩte. Nĩkĩo wona Jomo haha agĩtheka tondũ nĩ agũcokia na ndanacokia wega. We. Ndanacokia wega kwĩ tondũ ũkinyĩte. Ũrĩ ndamwĩra nĩ ũkinyĩte. Our boss Vincent Kimani. Yes, our boss Vincent Kimani. Auga tũkũgeithia mũno makĩria. Nĩndageithĩka. Nĩguo? Bas. To test testi. Kabisa. Uti mũndũ wa kũgeithia? No mũndũ uga atĩrĩrĩ atagwo George. Jolene. Ati mko sure Joy akiekerwa kofi mzuri hawezi achana na hizo bills. Bills ici amaruga nĩtũmaigire mũno. Wacha tusikie band kama tuko. Acha nisikie, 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 nisikie. Hebu chezeni kidogo nisikie. Ndĩramanyire kũhihinya haya. Akamba Boy, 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 boy. Gwitũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩwa gatĩ igũrũ woi woi handũ maitũ witũ athikirwo gatĩ igũrũ mĩeri ĩnana ndatũraga wĩina kĩrĩro we. Kahora, kahora. Sawa. Mweri thatũ mweri wenana riũa rĩkĩratha maitũ Njeri ndarĩonire rĩkĩratha woi woi araika magĩikũrũka magĩkua mũtigaire magĩthiĩ nake matu-inĩ woi woi aiolei olei aiolei. We. Aiolei, elei. Aiolei, ei. Wow. Wow. Hii. Kau nĩ kahoma marĩria me njĩra. Aiyo. Tiga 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 tiga. Wacha. Mũthũkia kĩhunjio kĩhunjie. Twende sana band ya Aya. Ngoma. Karibu Ashuka. Thank you. We love you so much. Kuri mwana wa hey, andũ mararĩra nĩkĩ? Kwani watu wanalia? Ũkĩigua wega. Kandi marĩria rĩngĩ na gĩbungo kĩmwe. Marĩria rĩngĩ. Aya, tũgĩcokere. Andũ marathema woi. Andũ woi. Gĩbungo kĩmwe. Marĩre. Tũrĩre rĩa mũico. Tũrĩre. Tumeni love emoji tusifungiwe nyinyi. Mweri thatũ mweri wenana riũa rĩkĩratha maitũ Njeri ndarĩonire rĩkĩratha woi woi araika magĩikũrũka magĩkua mũtigaire magĩthiĩ nake matu-inĩ woi woi aiolei elei aiolei ei, ei, ei. Wow, twende sana sasa. Ah, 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 Aya, ah, twende kazi. Ah. Odo no hote ogo. Amna wale turabamaga. Woka. Washuka. Karibu sana mama. Thank you so much my dear. Wewe wa Facebook Live Inoro FM, kuna wa YouTube tuko live. Thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha atĩ nake baba na maitũ mateaga ciũngũyũ tũthiĩ ayu ayu Sami Ashada Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe kabaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa tũthiĩ we. Hey. Drama Kinjoki na kuona sana pia Njoro wake turi na kuona tena sana Smart Girl Nje, how are you doing? Mr. Mani aje mwana babu ama Komboki. Drama Kinjoki na kuona Wanjiro Mwirure, good afternoon. Monica Wateri. Kama wajiko na kuona tena sana tako washika wa mshedo wapi kererefe. Hey! Shwa, shwa. Ayu ayu sami ashadatini Demuthece kahiũ kamwe kabaru Nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Hey, hey. Aibo oka ai. Noma sana. Ai. Tago wa shuga. Mũcungore onaria andũ hena tũa twa rũci tũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuri we ũka. Coka hara. Shwa. Yani ũguo. Wokera. Etago wa shuka ti sauti wa masharia uwezani tatigithia. Tatigithia inyuĩ. Tigithia. Eragwarĩ mũtugi mũno ona korwo we ndarĩ kĩndũ. Lucy nĩatũire akenaga ta mũtumia wa Salimu. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri we maraihu amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri we maraihu amenya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuri we. Ai. Mwadha babu wa Makoboki na kuona tena sana ati washuka ako na sauti tamu kama kawaida. Uhuru Market, Jogoo Road, Shiko Shantela, what you doing? Charles Keira Modhurwa, asante tana. Justice for Lucy. Ah, kero amurei. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Tahutia kĩreru ũka tahutia njohero atĩ wahutia chegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Yani. Hutia wani. Ah, ah, noma sana. Ati washuka kona sauti. Wa! City Park Market, salimikeni tena sana. Jacinta na kuona sana. Mwadha babu wa Makoboki. Asante tena sana. Ani wajiro wa Moirore. Julia Wadhaya. Umechelewa, umechelewa leo. Jacinta Mutua na kuona tena sana. Mirista man. Kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũimajini no hagĩe na ũngĩ. Kĩrĩa ũheaga atĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũimajini no hagĩe ũngĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Tahutia kĩreru tahutia njohero wahutia chegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Ũka. Noma sana. Twende. Hey. Sikia muziki. Ah, twende sana. Haya. Waka waka. Igamega. Jojo Joli nakuona tena sana. Pius nakuona tena sana. Mundu wetagwo Jacinta karibu tena sana. Archbishop BK. Wendo mwega we mũrĩo ĩ, wendo ũnjiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega ndakĩrigwo mũnyendi ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩona ũthũkie mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie ũiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ. We nĩwe njata yakwa rũbaru rwa wacuka acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa Ngai. rũbaru rwakwa mwendwa Baby, baby. acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Na niĩ ndierega kũigua wega ũguo. Twende sana. Tokahora. Karora nginya gũkũ ru. Shwa. Haibo. Igwe shama. We nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa Ngai. acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nĩwe njata yakwa Shwa. rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa Nowe wiki. wewe. Nancy Nyambura ũraigua atĩa? Papecho Joseph ũmũthĩ nĩ kũigua back to back, back to back. Ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda ndikarĩre mũwamba wa ikũmbĩ njitaraira mũkwana bagana magathagania marigũ kĩanda njitaraira mũkwana bagana magathagania marigũ kĩanda wewe. Tago wacuka wa Mũcendro. Noma sana. Shomora. Yeah. Mwanake nĩ niĩ wahenirio kĩndithia kwanyu ngwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩwe gũtuĩke wakwa. Ai! Eka kũigua atĩa mwathani ngakora ndurwo. Eh? Igwe shama. Shwa. Ai! Joy wa Mũrugi. Shwa. Kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ kuona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha agacoka ũtukũ na wamũrora ma ndarĩ ona kĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amĩnoga iguaga na geni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria icake na nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga kĩmahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Tago wacuka wa Mũcendo thĩinĩ wa Inooro FM tabarĩra ya kũihũria thaa inyanya na ndagĩka 42. We masaa inakimbia. I tell you. Ageithio nĩ Benjamin Wangari. Hey, okago confirm ũrĩa ũrendaga ira. Okago confirm. Ithe wa twana twakwa nĩ ndakwendete ma ona nĩngĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe Yeah. no ndũire memory tũkĩaragia nawe tũgacirĩra rwa rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ no nguonaga gũkũ o ũkĩerera Shwa. Na ingĩkũmisi ndingĩaria na nenda kuma njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Ona niĩ ingĩũrio kĩaumire tene niĩ ona ndingĩmwetha nĩ athiĩ nako. Heni. Oh. Karĩ personal. Toxic. Yeah, he was toxic. Toxic. He's toxic. Nĩ karĩ wĩarera. Kai personal. Ina kuma. Wewe usiniangalie mimi ndo washuka. Wacuka tuĩka mũmbunge Emeni. nĩagathondeka watho Wagũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo. Tajomo. Tondũ ndanakanyue nĩnjũĩ karĩrita. Ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho. Ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ no nguona gũgũkũ ũkĩerera. Na ingĩkũmici ndingĩaria ndanenda kuma njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Hey, hey, hey. Twende twendete, hakuna kusimama. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa, thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ĩ, no wĩna kwandĩka gucie na nĩngũthiĩ gũkoma. No wĩna kwandĩka gucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Wewe Ũndũ wĩna koneane rĩkie thabarĩ. Ĩno bandi yaku ndĩngĩaga. Kwanja ũrĩa wa gitarĩ. Ũyũ, ũyũ nginya maitho makadiskara ũyũ. Kwarĩ mũthenya wa kiumia nĩndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari. Mutu wako nare, mutu wako na nare. Akĩrehe kĩnyamũ. Maica no maya, kamũira gacagu acokete. Akarucio. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Tũine Ngai mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma ũrĩa tarĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kevin Waigura kuona tena sana, Jacinta Mutua Joy mama Morugina kuona tena sana, mama yao Vanessa Wairimu na kuona tena sana. Good afternoon Joe Kiama na kuona sana Nyerian Prince kwa wa Facebook Live ya Inoro FM na Hanse Nyabura na mũndũ ũranjĩra thimũ-inĩ yakwa ndirĩ na thimũ, ũthiĩ Facebook Live wandĩke kũu sina simu iko na Gordon ameninyang'anya simu. Ngai mũtoĩ, Ngai witũ mũtimoĩ ma nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Back to back. Okana na ti kũrĩ andũ. Yenya. Wendo na gũkũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ iho. Acio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoro nginya kwa mwendwa ĩ. Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata. Mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga, na tũmĩco tũthaka simbo andũ magatũandimaya. Ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkaũte arĩa wahutagia nĩ wacuka ngahorera. Ĩni. Ingĩmũcokerera. Shangwe. Thitima. Nakuona sana Peter Mburu, nakuona tena sana Jacinta Mutua. Ate oh, kirai. No. Sawa sana. Ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatwĩire ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ arĩa mathiĩ mekarĩko ĩyo na meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga tũmaica tũthaka simbo andũ magatũadimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũrute harĩa wahutagia nĩ wacuka ngahorera. Shwa. Nakuona sana mretako Chris Dan unasema namna that namna that eh? Washuka ni kiboko yao. Thank you. Mũrata wakwa rĩo harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũrĩ ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwetha mbia. Alright, nĩ atĩa nyingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩna ndũngĩnyuma. Kire moini ũkĩraga tene horia kanyamũ kau. Kwa jamani. Ai, ona nĩ thikũ ciothe aini mokĩraga thaa mũgwanja kũrĩa. Nakuona sana Isaac Unyambura, thank you Nancy Nyambura. Youth Jonah. Asante tena sana Peter Mboro. Ana Wanjiro Chris Dan Rose Martin nakuona tena sana. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩte kuona indo cia thĩ tũtikaigania njoĩ wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩte kuona indo cia thĩ tũtikaigania atĩ wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Alright, nĩ atĩa nyingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Mũtĩ ũyũ we tani tũtitigana no ũyũ ũndamenya tũtinare ticua mama gũkũ tafadhali tũrehire Kikuyu aban tafadhali nĩigua ta ndĩraria niĩ tani tũthiĩ tigana no tũrehire katempa. Thank you. Twanda. Ania, toka horama. Kuga wapi duru. WCW tu jomo. Nebe digetari. Siko na bara. Mũtĩ ũyũ mũkuona. Wahandirwo nĩ awa. Na tũtiamenyaga atĩ wĩ mũrĩo wĩta ũkĩ wa njũkĩ. Na tũtiamenyaga atĩ wĩ mũrĩo wĩta ũkĩ wa njũkĩ. Ĩ mũtĩ no mũtĩ ĩ mũtĩ no mũtĩ. Oh, hivi hivi. We. Etagwo Washukati, sauti nayo ako na sauti tamu kabisa. I know. Kĩmathia kwereire gĩtina-inĩ kĩaguo nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi kĩa baba nĩtũtungate tũtikanyitwo nĩ kĩrumi kĩa baba. Ĩ mũtĩ no mũtĩ ĩ mũtĩ no mũtĩ. Grace Ojengo unasema wacha washuka amalizie, kwani ni nini? Anasema hawezi jaribu, ajaribu ajaribu wapi? Nyerian Prince kuona Nancy Nyambura, asante tena sana kuona tena sana ndani ya Inooro FM. Etagwo washuka dakika nĩ ithathatũ tu, dakika sita, dakika sita. Kwanza tusikize mohoro. Baba Gasoroge ameketi pale, tumenyithia Gachagua agoka thaa cigana. Aibu. Okanake. Karetwo na wahika ndũkoima akiri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa twega twekaga nawe onacora kũhika menya nĩ chai yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamwĩthe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Hey, hey. Unyendaga ũguo rĩu. Shoma. Yeah. Shiko Shwa. shiko Yeah. rwĩgo rĩngĩ ngũririkanie ndarie ireko citũ rwĩgo rĩngĩ ngũririkanie ndarie ireko citũ nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ndangĩtuĩka rĩa ngoro ndari ngona ta itakanogĩtawe ndarie githĩ ti ũhoro ngona ta itakanogĩtawe ndarie githĩ ti ũhoro we. Washuka wa Mosado, watu wanatuma fire emoji. Imagine thaa kenda tukalizira dakika inya, masaa zinaenda wapi? Kama si leo ni lini tena? Moses Thuku Nancy Nyambura ni aje? Jacinta Mutua, how are you doing Nyeri? Hey, hey, hey. Rigwa, haibo. Gĩthomo gĩthomo nĩ wakĩrĩkirie wacuka no kĩambia kũina gĩthomo nĩ wakĩrĩkirie wacuka no kĩambia kũina nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩtuĩka rĩa ngoro ndari ngona ta itakonogĩtawe ndarie githĩ ti ũhoro ngona ta itakonogĩtawe ndarie Ati, hapo. githĩ ti ũhoro. Hapo, hapo, hapo. Ati kuna mahali wanataka. Wacha wewe. Hey. Ĩkũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara ũthuri waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire we. Kira joy hau. Ĩkũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũthuri waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ arũme nĩ tũng'aurũ mationagio ndirũrie. Kira wiki, ahiki. Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre kaĩ ũtoĩ ahiki nĩ tũng'aurũ mationagio ndirũrie. Ũtionagio mbeca. Rĩu mũtige ngathiĩ ũru mũno. Na Ngai agatigwo Ngai. Tũtirenda mohoro. We nĩũrenda mohoro? Magathomwo rũciũ. Twathoma. Taga rũciũ wa thaa thita. Mwanake ngũkwĩra atĩ ũyũ nĩ wendo Ngai. ũtũmaga mũndũ e mũkwecurie Ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana. Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie, wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ. Aingĩ mahikaga megathirange, ũina mĩciĩ yao ĩtũrago mbugĩrĩrio. Ndagĩka ĩmwe tu tũrũgie ithaa. Kani masaa inaenda wapi? Mpaka ni saa kenda. Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana. Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie, wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ. Aingĩ mahikaga megathirange, ũina mĩciĩ yao ĩtũraga mbugĩrĩrio. Nĩ kũihũria kũihũria telefoni Joy wa Macharia Ĩma. na Jomo wa Nyathira. Ĩni tũtingĩhota kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ thaa kenda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco nĩ agithĩtie kĩene ũcanjamũku ũrĩa wĩna arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa aracoka mũthenya wa rũciũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Kanja oigĩte gũtirĩ ũndũ ũkarũgama rũciũ, akĩũria Kenya magathiĩ na mbere na mĩhang'o yao hatarĩ na wagagu oro wothe. Oigĩte maobitha a borithi magakorwo cemba gũthatia ũndũ oro wothe ũngĩagagia na kũhotomia thayũ ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua agakinya rũciũ thaa 6 cia mĩaraho, arũmĩrĩri ake magĩtanya gũkamũthagana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Na Kanja arĩtie rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Murkomen Kipchumba akoretwo akĩendekithia Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri ya gũkuruhania thirikari na itoi cia wĩkinaĩ cia Al-Shabab. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũthondeka barabara iria ithũkĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ĩyo. Minista wa barabara na mĩako Abraham Serem oigĩte maĩ ma kĩguũ nĩ matuangĩte barabara nyingĩ na mũno makĩria cia kũingĩra matũũra-inĩ. Arĩtie rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũkoretwo ũgĩtetia kũhotoma kwa mĩhang'o ya oro mũthenya kumana na barabara thũku. Siku kadhaa imepita, tumeona mvua imekuwa nyingi, na kwa hivyo barabara zetu nyingi ziko katika hali sio nzuri sana. Town yetu imepata yale flash floods. Kama county tumeendelea kujitahidi kuhakikisha tunashughulikia pale kumekuwa na shida. Kwa mfano, tuko na mashine zetu katika sehemu ya Cheptiret Kipchamo tumekuwa Tũingĩre Murang'a kũrĩa andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Kagondo-inĩ kũu nĩ Kandara nĩ mathaganĩirio semina kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia kwĩruta muoyo na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na hĩndĩ ya semina ĩyo nĩ mahetwo motaro megiĩ mũtũrĩre na ũrĩa mangĩhũthĩra taranda cia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Na mũingĩ ũrendekithia kũgĩa iceceni cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ acio ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu nĩguo kũiyũkia mawĩra ma nenda-inĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa andũ ethĩ mwena wa Kagondo-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, mũteithĩrĩria wa komishona kana ACC arĩa na hau kabere metagwo DO wa Kagondo-inĩ nĩwe Rachel Mulandi ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ anini kwĩruta muoyo na oho kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We have many youths committing suicide. Actually, all the suicide cases we have reported are people between 20 to 40 years. But we are telling them there is hope. They are loved by the society. The government loves youths and we mean well for them. Like, for example, at the moment the government has a project of climate works. We were telling youths to apply online, and I'm sure those who have applied will soon be engaged by the government to perform the climate works activities. It's lots of drugs, there is lots of bangi specifically among our youths, even girls, it's a shock, even girls. I am telling them, those things we may not finish as administrators. But I am telling the youths to learn to say no. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ aikari mokĩte hamwe na rĩciria rĩa gũtabania mĩhang'o ya kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmonia bata wa kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo hamwe na taranda ciao. Ũndũ wa mbere nĩgetha mahote kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo available resource nĩ ũndũ wa gwĩkũria. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa kũhũthĩra internet, nĩ tũkwaragia ũhoro wa technology, tondũ andũ anake aya tũiga arĩa mekuo aingĩ na arĩa twĩ nao, gũtirĩ mwanake ũtarĩ na smartphone. Na smartphone ici maracihũthĩra gwĩka maũndũ, rĩngĩ gũtinda mũndũ agĩchat mũrata, na bundles icio cia ciringi 10 cia ciringi 50 mũndũ no athũkũme kanyamu. Nĩ twagĩa na ihinda rĩega mũno nao, nĩ mekuonanagia talents ciao. Andũ ethĩ mwena ũyũ rĩu marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia waki wa gĩceceni kĩa mathomo ma tekinoronjĩ ya kĩrĩu kana ICT hub, amu nĩcigũtema itemi inene harĩ gũteithĩrĩria andũ aya ethĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Magomanĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru wa sekondarĩ wa Kĩnyoho gũkũ Kandara. Ayuthi mena energy nyingĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna ciĩranĩro cia thirikari na makoretwo makiuga nĩ megũthondeka ICT hubs. Rĩu energy ĩyo no mamĩhũthĩre wega tondũ kũrĩ na andũ amwe nginya data ĩgakorwo ĩ thĩna na no meke kaũndũ ga kwĩguna. Nĩ aingĩ mathomete na magakorwo matirĩ mawĩra. Rĩu nĩ tũkũria thirikari itũ metĩkĩre marahũke nĩgetha tũhote kũũkĩria youth itũ na tũhote kũmakinyũkithia na maũndũ mwanya mwanya, programu nyingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũtirihire kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩa Consolata Nambwire wa Kabobi nĩ ahĩtithio ta seneta wa gũthukio kĩama-inĩ kĩa ODM. Consolata ahĩtithio nĩ speaker wa bunge ĩyo Amason Jeffa Kingi kũiyũkia mweke ũrĩa watigirwo theri nĩ seneta wa gũthukio Gloria Oruoba ũrĩa wahamũrithirio kuma kĩama-inĩ kĩu kĩa o kana kĩa UDA. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Toa kiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank tũrauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa Equity Bank oro ũndũ ũmwe na mbaca wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Shũa Shũa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App Amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, ndania, mĩraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mugure wa Karuiru. Kĩrabu kĩa Murang'a Seal nĩ kĩanĩrĩire mogarũrũku thĩinĩ wa technical bench yakĩo arĩ mbere wa kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2025 2026 kĩa rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Rũrenda-inĩ rwao rwa Facebook, Seal makiuga nĩ maiguanĩire kũrekereria coach Yusuf Chipo ũrĩa waingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ na agĩkorwo na agĩkorwo akĩmunya akĩgũra akĩmunya Seal igũtha-inĩ rĩa gũkorwo makĩharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Rĩu nyanake ici igĩtigwo moko-inĩ ma coach Don Otieno oro ũndũ ũmwe na mũthaki wa tene Dennis Des Odhiambo thĩinĩ wa technical bench. Ngucanio ya Seal ya mbere magakorwo makĩnyita ũgeni wanajeshi Ulinzi Stars St Sebastian Park tarĩki 21 mweri-inĩ ũkĩte, mweri wa kenda. Na thutha wa rigi ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkĩro kĩa ward gũtirihwo ciumia igĩrĩ thiru, rĩu mbĩtĩka ici cierekeire finals cia icigo cia ũmbunge wikendi ĩno, kũrĩa mwena wa Gatanga arũme magakorwo marĩ kĩharo-inĩ gĩa Gatonyo na wahiki marĩ mwena wa Kĩrwara Field. Kĩharo nyanake igakorwo irĩ mwena wa kĩharo kĩa Mũmbi nao airĩtu magakorwo magĩthakĩra mwena wa Ihũra. Kangema anake na nyarari magakorwo makĩhũthĩra kĩharo kĩa General Okago, nakuo Mathioya arũme matũmĩre kĩharo kĩa Rũriĩ. Mwena wa Kandara mĩhang'o ĩgakorwo iharo-inĩ cia Kĩbereke, arĩa nĩ arũme na ahiki marĩ kĩharo-inĩ kĩa Kandara taũni. Na mũthia Kĩgumo arũme magakorwo makĩhũthĩra kĩharo gĩa Kĩbendera nacio nyarari ikorwo ikĩhũthĩra kĩharo kĩa mwena wa Karega. Final cia kaunti nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi arĩ gabira ka magũrũ, mahenya oro ũndũ ũmwe na mũthako wa volleyball. Ahotani makainũkia mũciĩ imanjika itiganĩte cia thendi gũkũ nacio timu ciothe iria iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici ikorwo igĩthukĩrwo oro gacunjĩ. Mbĩtĩka ikĩhotithio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Na cio nyarari cia thukuru wa Kinari Secondary matirĩte macindano ma mathukuru ma East Africa marĩ a kerĩ mũthako-inĩ wa gonya athaki 7 oro mwena thutha wa airĩtu a Jinja kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kũmamithia mweke wa kũinũkia gĩkombe kĩa Fiesa rita rĩao rĩa mbere. Kinari rungu rwa coach Alan Bush nĩo mahotire gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia gĩbũrũri makĩrũnda St Joseph's Kitale na pointi 19 kwa 5 ĩrĩa yarĩ ngucanio yao tu gũkorwo magĩbungwo. St Joseph's Kitale nĩo ahotani a mwaka mũthiru makĩremererwo gũtetera ũtorania wao. Na muthia, kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ FKF nĩ gĩkĩrĩte tarĩki 6 mweri ũkĩte wa kenda mũthenya wa mũthia ena irabu makĩria thĩinĩ wa rigi cia Kenya Premier League na National Super League wa gũcokia maratathi ma licensing. Mĩhang'o ĩno ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa FIFA, ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia maũndũ irabu-inĩ, ũigĩrĩrĩki na kũhotithia gũthiĩ na mbere kwa irabu bũrũri-inĩ. Rose Chemtei nĩ CEO wa kĩrabu kĩa APS Bomet. We are lucky that we've got to know more about how to professionalize our leagues and our clubs. We are needed now to professionalize the way we operate and run our clubs. And mostly in terms of infrastructure, the venues where we play our matches, the FIFA regulations and requirements, finances, criteria to have audited accounts. We are supposed to declare our over, show that we are ready to run staple clubs. FKF ĩkiuga irabu iria cikwaga kũrũmĩrĩra watho ũyũ igũkorwo irĩ haceke. We'll be having quarterly audit on everything that has presented to Football Kenya Federation with regards to club licensing. By the end of November, Football Kenya Federation will look again at your papers. If you have any challenge, it is better that you raise that challenge. We will introduce regulations at the beginning of the season that failure to comply with certain regulations will either lead to fines or whatever the Leagues and Competitions Committee will come up with. Bamba mwana michezo, uguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady Mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Tumerudi, tumerudi, tumerudi. Tuthio aya ũinĩre Jomo karwĩmbo kau. Mbaba. Kambaba fulani kamzai karakara gagetĩtwo ũguo. Nĩ Gen Z. Twende sana. Kairetu gakatigana naniĩ, niĩ ndĩ mũkũrũ, kayo tarona niĩ ndĩ wa rika rĩrĩa rĩa kĩnyotoku, ndingĩ afford mabataro maku, we nĩ ũkũnyumania. Tigana naniĩ, tigana naniĩ, etha wa rika rĩaku, niĩ ndĩ mũbaba. Tũigue rĩu. Tiga kũnjĩra atĩ wĩ mũkũrũ, niĩ nĩwe ndĩreka. Wewe machua nĩ ũunderstandaga mathĩna makwa. Anake anini arika rĩakwa matithĩranagia. Anake. Ngwenda mbaba kaba mbaba, wewe mambo yote nĩ ũrĩkagia rethi. Ũka. Niĩ twĩ mwana ndigũtwetha baba. Kĩu nyendete. Shomora. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ, nĩtũmbire ithuothe tũiganaine. Nĩkĩo ndigagwo nĩkĩ kĩgiaga andũ amwe, tondũ kũrĩ andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩ andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Nĩmwĩciragia mũrĩ a bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango, I swear. Osho ashuka wa moshado Tasha Wangoi nakuona sana baba. Chwa. Kũrĩ wombirwo arĩ na wathe wa mwĩrĩ nĩguo Ngai egocithagie nake. Nawe wombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ, gatũra wĩhũraga gĩthũri, gatũra wĩhũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Nĩmwĩciragia mũrĩ a bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Tigai kunogia andũ. Joseph Mugai nakuona tena sana. Hati washuka konoma noma tena sana. Nakuona sana Kagera Kandara. Thank you so much. PK wa Muso nakuona chukuna waru dhuri baba Njao Michael Njogu goge wake igo. Nakuona tena sana. Twende sana washuka. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Nĩmwĩciragia mũrĩ a bata kũrĩ arĩa angĩ, mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Jacinta Wangoi, thank you. Moses Ituku Mwatha Babu wa Makobo Kika Hidman ka Hidman. Nakuona tena sana mwana wa Facebook Live ya Inooro FM. Wataienda ikiendanga washuka to the top. Recho Jenga noma noma noma. Mũndũrũme ti mbeca, mũndũrũme nĩ Aterere. Mwini, rĩu okay ni outshine tu ni sawa. Acha Hata niimbe. uacha uone show off. Hiyo sasa ni show off. Kewinirwo. Hiyo sasa ni show off. Ati nikiwa hapa hizi nifanye I kitu. know. Haizi Sio? kuwini. Sawa twende. Hana hata copyright. Hana. Toka na ruo ruo. Ruo. Mũndũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene, arĩa matũraga timu moyaga cuma. Ona ũngĩ arĩ mũhĩnjwo aira mũcibi mwena, ũgacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake, gacoka ũkaigua Kenya mpya nĩ ciake. Korwo kĩarĩ kĩroto, korwo ũgĩ no wambie, niĩ ndingĩakũhikĩire ndũrĩ na thĩna. Ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo, mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩ nĩ kĩega, mũndũ ũrarora ũkona gĩkĩ nĩ kĩega ma. Mangai. Yeah. Tia mũndũ ũngĩthũra kĩea. Kĩtumundia no ũthũre. Nakuona tena sana unasema wa masharia. Kikawinirwo. Tia nataka show off. Hiyo ni show off. Hiyo ni show off. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo, rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩragũagũa. Mũnene wa nene njamba Karau, ndũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Ĩĩ nĩ ũguo, igue shama songa songa. Kenyire no mĩasande ndigathiĩ kanitha. Ndonaga kũhonoka tarĩ ũrimũ, ngona ndahonoka nĩ ngũboeka. Ngarigwo raha cia thĩ ndĩcitige, caitani atũraga thiũrũrũkagia. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩragũagũa. Mũnene wa nene njamba Karau, ndũnogaga nĩkĩo ndakwĩhokire. Twende rĩu rũngĩ. Magũrũ. Tago washuka wa Moseto. Jacinta Mutua, karibu sana. Pius Njoro wa Geturu hapo hapo. David Sundukwa. Shubukia. Hiyo gospel moja itanisukuma hadi next year. Mwanake ũyũ nyita kiugo no rũme ũmenye atĩ nĩ ndagũtigire riganĩrwo nĩ niĩ wacuka mũcendo njiarĩ itua rĩakwa tũtigane riganĩrwo nĩ niĩ wacuka mũcendo njiarĩ itua rĩakwa tũtigane ũraiya nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩhũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata we. Nakuona sana Samaina Mosafi wa Elementaita. Smart Gun Jack, good afternoon. Jorogetro Kadel, Chris Dan Wango wa Paseja. Twende sana. Kaewe mothuri na basiga. Soka rege. Kaewe mothuri na basiga. Kaewe mothuri na basiga. Athuri matikunjaga ngundi. Ĩrĩtirĩ atumia twahũragwo. Nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire kana hayuko kajo kwa kwani kame yani wakamuciene gwakatweyamwe haibo gũtũire gũkĩaga na gũgatukaĩ no harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire kwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndũire nyuaga njohi mĩhadarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre ngakomisi makĩria ndageria ũriganĩre ngakomisi makĩria. Tago washuka wa Moseto. Noma sana. Shwa. Shwa. Keri mono ta mwatũ amutwendanire twarĩkia sekondari no ĩndĩ mwarĩ atogu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera ndũire nyuaga njohi mĩhadarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre ngakomisi makĩria ndageria ũriganĩre ngakomisi makĩria we. Rwembo kwagera tago washuka wa Mosedo. How are you doing Moses Ituku? Good afternoon Rachel Jenga, how are you doing? Asante sana mudo wetagwo Moikia wa Muthoni. Happy birthday Waitha Kawajeni. Haya. Haya. Ni ũmũthĩ. Na birthday. Happy birthday Mokaraiko. Usindo ciaku biũ baba. Yani we. Okana. Mami nĩ ndoka itarĩ mũkenu, ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko, ici ti ng'ano iria mwathekaga, tũhĩĩ twitũ twaga kũhuka. Ndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ, maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, no karera baba wa twana we. Okarerera Joy mũndũ. Karerera washuka mũndũ. Twende. Ng'ano icio mũiguaga cia rware, cia kũgwatia ici ngagwatĩrwo. Noguo sawa. Tondũ mugaga nĩanyuire njohi, mũrĩ mwamũri anyuaga nĩkĩ? Ndĩroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ, maitũ kĩreraga kũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, ũkarera baba wa twana we. Aleko Sniper unasema washuka wa Moshedo na kuona tena sana MC Rokwaro. Ani Keronyo wako hapa saja na kuona tena sana. Kone kwa Inoro. Twanda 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 twanda. Ngwandĩka marũa ndwarĩre mami, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatĩre, rĩrĩa ciana iria ingĩ reka mathabu, kahora mwarimũ ĩ, kamũno, kahora mwarimũ nĩ woka mũno. Slow down teacher, you have come too much. Shwa, shwa mwalimu. Wokera. Yani. Rĩrĩa twĩ kĩrathi ngwĩta mwarimũ, na twakinya nyũmba ngagwĩta ndari. Ndeto icio nĩ kwario nĩ athuri atatũ, kaba thiĩ ngarĩmie ndigane nakĩo. Kahora mwarimũ ĩ, oka mũno, kahora mwarimũ ĩ, oka mũno. Slow down teacher, you have come too much. Wewe Uririkane wa maitũ wĩna View Travel no ũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, no ũthiĩ America, no ũngĩenda gũthiĩ UK, no ũngĩenda gũthiĩ Dubai, wenda gũthiĩ Zanzibar, nĩ ũgũthiĩ na View Travel. Ririkana mbeca nĩ nini na ũrabangĩrwo kũringana na mũhuko waku. Kĩrĩa ũrabatara no kwaria nao either na WhatsApp kana warie nao kũmahũrĩra thimũ ya 0703 254 254, na ndũkanariganĩrwo atĩ View Travel ĩgũgũtwara kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, either kũrabatarĩkana visa kana gũtirabatarĩkana, either nĩ Mombatha. 0703 254 254. Twende. Yeah. Nyũmba ya mũbinde na kĩeha, tondũ mwaiga twenjwo gĩthũngũ atĩ na rweti mwaikia maganjo-inĩ, mũkiuga nĩ maendeleo atĩ nyina wa Kamau na ithe wa Kamau, ndawa iria wakomagĩra na mĩaro wakomagĩra nĩ hĩndĩ ciagĩa ngũngũni we. Chomora. Chom, chom. Chom. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau, ndawa iria wakomagĩra na mĩaro wakomagĩra nĩ hĩndĩ ciagĩa ngũngũni we. Hĩndĩ ciagĩa ngũngũni rĩu nyina wa Kamau. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũte mũciĩ, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũte mũciĩ we. Abo. Yeah. Nĩ ciĩko iria wananjĩka Ndiragũtigire nĩ kwenda Ĩnĩ mũrĩ ũrainirie gũtũ Ndiragũtigire nĩ kwenda Ĩnĩ mũrĩ ũrainirie gũtũ. We. Mũrĩ ũrainirie gũtũ. Eh, aria nyamũ ĩyo. Yeah. Shama. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo Noyo nĩ tũgũcirĩra Ndirĩ ndaigua cira wa wendo Ĩnoyo nĩ ũwetherwo njũng'wa Ndirĩ ndaigua cira wa wendo Ĩnoyo nĩ ũwetherwo njũng'wa. Twende, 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 twende. Cheza. Cheza. Wokera. Agĩkorwo ndigũtambũrĩte kũrĩ mwena wa Facebook live, andĩka hashtag kũihũria. Naona watu wengi tena sana huko mwena wa Facebook live, kama sijakutambua, hashtag kũihũria. Twende sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩ ĩno Gũtirĩ ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩ ĩno atĩ ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega hayayaya washuka wa mũcendo nĩamwendete na ngoro yothe hayayaya washuka wa mũcendo nĩamwendete na ngoro yothe, yeah. Nicole, nakuona tena sana Nicole kuna mwana wa Facebook live, sijakutambua. Charles Kamonde anawajiko Moirore, nakuona tena sana. Tamashu Wangoi, Lovely Peshini aje Moses Idhuku, nakuona tena sana. Wokera. Ndĩrakũnyita wega ta cokera woiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mũhatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku. Maga. Oni mũgũteteri no nĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio coka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana. We. Aguaga wana. Yeah. Waku gũthũkĩte no niĩ ndĩranyitithania ũtonyi wĩ ndonyi, nakuona tena sana. Ũkire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui hotu ndathiĩ gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iremete ũkakĩoywo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki Oni mũgũteteri no nĩ mũthũkia gwaku ndĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cagwaka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana. Nakuona sana Moses Idhuku, nakuona tena sana kama uama, mimi nakuona sana kama wako ya KMB Records mwana wa Roiro John Waka Headman, nakuona tena sana. Asante, twende tago washuka wa mushedo Ririkana wega atĩ WeGo nĩ yagũteithĩrĩria gũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ, wenda gũtwara ciana ciaku thukuru, wenda gũthiĩ kĩharo kĩa ndege, wenda gũthiĩ wĩra-inĩ, ũkiuma kũrĩa guothe uma mĩhang'o yaku, ririkana hingo ciothe gũkuo nĩ WeGo nĩ njĩra thũrime na njĩhokeku ĩna ũkui na toguo wika matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks ona mathiĩ na WeGo. Tũma rĩtwa WeGo kũrĩ 2425 kana download WeGo kũrĩa gwa Play Store kana App Store. WeGo, let's go. Walk it up. Yeah, songa, songa. Aratakwa tachirai kana modo danyona goriro domane. Ndũmanĩte ciama nyingĩ na athuri aya matire rũkobe. Ndũmanĩte Joy ciama nyingĩ na athuri aya matire rũbutu. Ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcwa. Nĩ ndarega, nĩ ndarega kũhikĩra guka, nĩ ndarega. Ona niĩ nĩ ndarega. Wĩna mana ũrege we Joy? Guka. Ndangĩrega. No korirwo ĩ aca ĩ. Nĩgĩkorwo na indo. Ndikwenda. Atigĩtie hanini. Ngorio kĩũria nĩ ahurũke na yake. Twathomaga na mũirĩtu wetagwo Lucy, twarĩ ndũgũ mũno. Baba wao nĩ gĩtonga narĩ bosi mũnene wĩra-inĩ. Lucy nĩ andwarire gwithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra. Ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcwa. Nĩ ndarega, nĩ ndarega kũhikĩra guka, nĩ ndarega. Ona niĩ ndarega na kuona tena sana kama wage Githurai 45 na kuona tena sana. Shomora shomora shanga keno vile inafaa eh. Okay. Ndĩna kĩeha woinie ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mace waithĩra. Ndĩna kĩeha woinie ndicũĩ baba ĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mace waithĩra. Nĩ twacukire tũgĩtigana ĩ thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Nĩ twacukire tũgĩtigana ĩ baba ĩ thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota we. Tũngĩkwambĩtie ũguo rĩu. Ani Moirore na kuona tena sana Perpetua Mzona na kuona tena sana Wambari Alice mwana wa Murang'a County na kuona tena sana. Good afternoon. Andũ matũire matiganaga ĩ mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Andũ matũire matiganaga ĩ baba ĩ mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Andũ matũire matiganaga ĩ mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Andũ matũire matiganaga ĩ baba ĩ mũndũ agathiĩ make na agathiĩ makendana nongĩ. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcemanio gĩa gatangarata niĩ ndiĩhota, ndiĩhota niĩ. Abo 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 ĩ. Shwa. Ukarekagia na rĩrĩ, ukarekagia na rĩrĩ. Ĩ mama ĩ afere afere. Twende. Atike mwinagia ngoro. Ati nini? Noma sana. Andĩ mũrandora mũno mũkiuga gwa ũndũ wa gũtigana. Wangũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ woya mũhuko naco ndaco waigĩrĩra cande ndikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu. Tũkĩaranĩria niĩ na wacuka, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka we. Wacuka wa mũcendo. Nawe nĩwambĩtie gũthũkia wokĩra. Wangũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ woya mũhuko naco ndaco waigĩrĩra ciande ndikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu. Tũkĩaranĩria niĩ na wacuka, tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Akira etagwo wacuka wa mũcendo na kuona tena sana. Esther du wewe ni late kama ni sawa sawa. Yeah, yeah. Yeah. Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca. Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca. Mbeca ciokire na mũndũ wĩtwo Kaisari. Mbeca ciokire na mũndũ wĩtwo Kaisari agĩtia gĩtia mbeca ciake arata. Gĩtia mbeca ciake arata. We. Kaisari nĩ aĩtia. Mbeca kado itweke inde mwire. Mbeca karata eke inde mwire. Mbũri ciakũranagio na mũtumia. Mbũri ciakũranagio kũnana. Mbeca mbeca cianatũma aingĩ mamenane. Mbeca cianatũma aingĩ mamenane. Wewe ũcio wacuka. Thikũ ici kairĩtu karĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia. Mwanake ũkorwo ndũrĩ ona theni wĩthũe mũtwe wa nogo ũthiĩ ũgakome. Tiga kũnoga ũkiuga I love you. Wĩhe ũhoro wa nogo ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Mbeca mbeca andũ aitũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma. Mbeca mbeca andũ aitũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma. We. Acitũme ũgoro Kaisari Ngai mwathani. Hawa sana. Mũcaimone twacoka tumĩte kanyanya-inĩ waithe wa nyarari ĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakwa. Ona tũhunyũkĩte ndũkone tarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ na mũikare thĩ mũkĩheo rwĩga. Mũciĩ nĩwerirwo kuaga ngagũro cia mũciĩ ti como nĩ ithũire mwanĩrĩri ningĩ nacio ndeto tikagio ta njũgũma. We. Mũcaimo ũthoni wa kanyanya. Ndiathũire mũirĩtu wagĩthua nĩ mũira nĩ ithe wathukirie nĩngĩona na kanua ngũi na mathaga na mbũri cia nderu ingĩarutire kũ mũcaimo ititũraga. Nĩ ũĩ wega kanua nĩko kĩendagia kĩongo mũcirĩri kĩrimũ ndaigaga mũthĩgithĩ ningĩ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda mũcaimo kĩra tũthiĩ tiga mĩario ya ũramu na mũikare thĩ mũkĩheo rwĩga. Mũciĩ nĩwerirwo kuaga ngagũro cia mũciĩ ti como ithũire mwanĩrĩri ningĩ nacio ndeto ikagio ta njũgũma. We. Etagwo Wacuka wa Mũcendu thaa 9 na ndagĩka 48 gũkũ nĩ kwa Inooro FM Mũcaimo wa Njeri. Twambe tũnyitĩrĩre ũguo 1 2 3 kamata tũnyitĩrĩre ũguo kidogo tu mũthĩ tũrathiĩ mburuguto na mamacaria mohoro-inĩ maitũ Na Jomo. Ithaa rĩkĩhanda. Arutani a yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi kũiga mĩro yao magĩtetia mĩcara. Kĩama kĩa DC kĩama kĩa DCP kuga mĩbango ya kwamũkĩra Rigathi wa Gachagua mũthĩ wa rũciũ nĩ ĩrĩkĩtie kũgomana. Wathiĩ kũrĩa. Na atumia kaunti-inĩ ya Embu marauga makarũrũngana marĩ njaga wona Gachagua aikio ngono rũciũ. Ona cihanda wega thaa 10 Baba Njoro nĩ egũka na mohoro macio na rĩu agũgũthomera na mangĩ maingĩ mũno makĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Athiĩ gũthiĩ ũmũthĩ kuna kuka ndagĩka 5. Dakika 5. Andũ wekena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka. Ndire baba ĩ, ndire maitũ yarata nĩ manjarire magĩkua wũi arata. Gĩtigwo na cũcũ witũ ĩ wagakunga. Cũcũ andera na thĩna niĩ nginya ndaigana. Thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga ĩ. Wakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga. Thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Ũkĩra etagwo Wacuka wa Mũcendo kairĩtu gathaka mũno makĩria. Nĩ gatumia rĩu, nĩ gatumia, nĩ gatumia rĩu. For now. Nĩ gatumia. We mwanake ũyũ ĩ, nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũthuri wakwa nĩ tũikaranie. Cũcũ anyitwo nĩ ihoru ĩ tũkamũruta. Cũcũ arũmwo nĩ thuya ĩ tũkamũruta. Nawe wona ciringi ĩmwe tũkagayana. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga ĩ. Wakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga. Thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Njoroge James, how are you doing? Nancy Nyambura, how are you doing? Good afternoon. Smart girl Njea, nakuona tena sana. Ndikĩteta wanyuri tũnanĩire nawe Rĩmuru. Handũ kamũka wenyu ũkĩendia chips na bhajia. Ndoka kũrĩha ũkĩnjĩra atĩ nama nĩ wanjĩra. Ndikĩteta wanyuri nĩniĩ wekĩanja gũkiuraga. Ndikĩteta wanyuri ĩrĩ ti rĩa mbere kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũranjikirie nja thaa 9 cia ũtukũ. Ndikĩteta wanyuri watuya ũthaka waku ciraho nyariragia arũme. We wanyuri Wanyuri arĩ mũndũ theri agĩteithĩka Wanyuri. Ndikĩteta wanyuri nĩniĩ wekĩanja gũkiuraga. Ndikĩteta wanyuri rĩrĩ ti rĩa mbere kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũranjikirie nja thaa 9 cia ũtukũ. Ndikĩteta wanyuri waturia ũthaka waku ciraho nyariragia arũme. Thaa 9 na ndagĩka 22 gũkũ nĩ kwa Inooro FM tigarĩte ndagĩka 8. Tabarĩra nĩ ya kũihũria kũihũria njĩtagwo Joy wa Macharia. Jomo wa Nyathira tukisonga naye. Wanyonire no kĩnjĩra nĩ wagwa na nĩ mwanake. Ũkĩhe namba cia thimũ wacuka niĩ ngĩona ũrirũ. Ũkiuga kwanyu wĩra-inĩ ũkoragwo we wĩ mũndũci. Nĩkũnyandĩkithia wĩra tũrĩ na mwarĩ wa maitũ. We ĩnyithio ũrĩkũ nima ona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ weta ciarĩ cia bako. Ĩnyithio ũrĩkũ nima ona ndũrĩ wĩra ũrutaga. We nginya namba iria cia thimũ weta ciarĩ cia bako. Unaona una baba hadi baba ni mo. Baba ni mo. Usimsalimie. Usisalimie baba ni mo. Haya, haya. Tagogwa na Joyo. Nĩndĩtegagwo na andũ ano ta thamaki mwanake ũyũ. Ningĩ nditonyaga ngari atĩ tondũ nĩ aruruma. Ndũkahe namba cia thimũ atĩ ũnjige igũrũ igũrũ. We ũrĩro wĩna mambere na kuona ta ũtete mbaũ. Atĩ igithĩ ũrĩkũ nima ona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ weta ciarĩ cia bako. Ĩgithĩ ũrĩkũ nima ona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ weta ciarĩ cia bako. Cokera, cokera, cokera. Nyũmba yakwa Mathare yandirwo gĩthitũ nĩguo ndikanaumekwo ngathinĩkanĩrokwo nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ ngahoe Nyasaye akĩnjiguĩre tha anjigĩre Mathare. Noma sana by the way. Yeah. Andute Mathare. Sio Joy ararigwo. Andware Karen. Joy ararigwo rĩu rũinĩtwo nũ? Rĩrĩa aigua rũu. Ciĩtagwo ambarĩ. Nyũmba yakwa Nyũmba yakwa Mathare yandirwo gĩthitũ nĩguo ndikanaumekwo ngathinĩkanĩrokwo nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ ngahoe Nyasaye akĩnjiguĩre tha anjigĩre Mathare. Woi Ngai, ũndute Mathare, ũndware Mũthaiga, ĩni ah kana Karen. Nĩkuo njikaraga. Ĩni ũguo. 1 2 3 kamata. Hapana. Hapana Joy. Tũgĩtelefoni Joy wa Macharia. No tũkũrĩkia. Mena Jomo wa Nyathira. Twambe tũrĩkie na njana ĩno nĩgetha ĩinũke. Njana ĩno ũrenda kuga atĩa? Ndirĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ kuga mũthenya nĩ wagĩrĩra. Mũgithi ũcio nĩ wathakara mũno. Mũthenya twaigĩrĩra kũigĩrĩra. Kũigĩrĩra kũigĩrĩra arabu watũrora wega ta agenda ya mail. Watũrorera ĩrĩa ĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩmũreheire o wanja. Thikũ ici ndĩramũrora ũũ. Nĩ watũrora wega Mũthĩ nĩ tũkaigua wegega. tũkenete. Biũ. Kũmũrehera nginya wa Kambera. Kambera hau tiho baba nĩ aragĩũkĩra. Thank you mũno. Thank you. Actually mũndũ wothe uma Facebook live Inooro FM na YouTube Inooro FM no ĩkĩre wĩira atĩ kuma gwega ngamũcokeria ngatho nĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Mĩroni wa digital tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ ma follow page itũ njerũ ya TikTok ĩretwo Inooro Digital. Thank you so much. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ same time same place. Abas. Na twambe tũrĩkie na baba Nemo, ndio baba Nemo kwanza leo aingie mapema. Atĩrĩrĩ, mũthĩ nĩ mwatũinĩra wega mũno. Thank you. Wacuka ngĩkĩoneka thikũ ingĩ ta igĩrĩ no njega. O tũgũcokia ngatho. Atĩ nĩ mwarora ngo ngamwĩra atĩrĩrĩ. Tũkũrehe wa Kambera ũyũ akanjĩra nĩ ũndũ waku no. No reke acoke. Mko sawa? Kabisa. Thank you, karibuni. Asante. Asante. Wacuka. Twakena mũno nĩ wa gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. TikTok, Facebook. Niĩ njĩtagwo Wacuka wa Mũchendu TikTok, Wacuka Facebook, Wacuka Mũchendu, Instagram Wacuka, YouTube Wacuka Mũchendu na thaa icio na ndĩna kamix kerũ hau ũguo YouTube. Na next week nĩngakorwo ngĩ release a new song. Next week. Yes. Wakiaga gũka So next get week ready, nĩkĩ? get ready, Watũrehera get ready. this week ndũngĩagĩũka next week nawe rĩ. Andũ nĩ andũ ũgiaga. Tũtiangĩagĩũka next week no sawa. Thank you so much for coming. You're much Na twakena welcome. mũno makĩria githĩ tiguo? No nĩ wĩtangagwo nginya mawĩra. Yes. Okay. No ũnjite o handũ o hothe gũtirĩ handũ itainaga. Yes. Okay. Kĩrĩa nĩ tũinaga kĩrabu ũhiki-inĩ nginya ndigano. Divorce. Okay. Oh, na Saturday, ĩno Saturday ndĩ kĩrĩa ndĩ event private. Okay. So, Okay. no ĩyo ĩngĩ ngakorwo Mũrĩma. Oh, Ndĩ nice. Mũrĩma Sawa. Festival na Nyuki. Thank you. Yes. We ũkaina kũ? Nyinyi na. Mũthĩ rate card ĩyo nĩ habu. No njuke curtain raise. Ndina dancer akwa mũkandĩha atĩa? Wĩna dance aku? Wa. Atĩ wa? Reke nyambe nyone ũrĩa ekaga. Ĩndĩ na marehe nĩ manyu kana nĩ makwa? We, trust. I don't trust him. Abastiro tagaja rũciũ mũthenya wa TBT Throwback Thursday. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jomo wa Wacuka. Njĩtagwo Wacuka na ndanaigua atĩ Jomo wa Wacuka. Tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ twĩna More wa Kĩbirũ tagwo Joy wa Macharia wĩna ndagĩka igĩrĩ tu kaũndũ ũngĩenda kũrĩkia na ndagĩka igĩrĩ. Ona ũrĩa ũkũhoreire kaũndũ guo kaũndũ guo ndagĩka igĩrĩ tu. Na tuge turehe baba Gacoroge. Gacoro baba Gacoroge tukipitisha wakati tatugoga. Wendo nĩ mũthaka na ndingĩmaka ngiuga ũguo tondũ nĩ nyendetwo nginya ngaigua kũgũrũka. Ndaririkana kũrĩa ndonire mwendwa wakwa, ngamenya nĩma ciakorire wacu mũgũnda. Wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ, nĩma nĩma nĩ mũthaka. Niĩ nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa ngoro, ndakuona ũthiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Ũcio wacuka. Wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ, nĩma nĩma nĩ mũthaka. Nĩkũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ndakuona ũthiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Oi Jason, reke tuine kolabo nĩmũkũmĩenda Joy. Wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ. Wacuka kauga atĩrĩrĩ, wacuka auge we nawe kauga wendo wendo ũyũ, tũthiĩ. That is okay. Okay. Wendo wendo ũyũ, Nawe kauga we reke nguone thaina. Wendo wendo ũyũ, wendo wendo ũyũ. Nĩwanyita eh? Wendo wendo ũyũ. Reke niĩ ndĩmũgathĩrĩrie tũhane nĩ wendo. Nĩ wendo witũ, tũine nawe wendo. Nĩ wendo rĩngĩ. Wendo wendo ũyũ, Nĩngwendete, wendo wendo ũyũ, twendane biũ. Wendo wendo ũyũ, Mũcoke mũtigane. Nĩ mũthaka. Niĩ nĩngwendete ihũa rĩakwa rĩa ngoro, ndakuona ũthiũ wakwa ũrirũkaga ta njata. Ona niĩ reke ndĩmũinĩre, kena nĩ ngũinĩre. Niĩ wacuka tiga kũinũka Jicho Karĩ DJ ya buru. Mathaa. Thank you Wacuka, God bless you. So much welcome. Thikiria mohoro ma thaa 10 mũgambo ũcio ũraũigua nĩ wanakũ? Ũcio wacuka kwanyu nĩ kũ mũciĩ? Nyandarua. Nyandarua kũ biũ? Yes, Kĩnangobu. Mũgambo ũcio nĩ ũganĩtwo mũno Kĩnangobu. Ĩĩ kwa nĩ ndũĩ wacuka nĩ wa kwanyu? Ta mwĩre gĩcagi kĩanyu gĩtagwo atĩa? Gwitũ nyumĩte Ndũnyũ Njerũ. Haya Joy, reke ngeithanie ndikathiĩ gũkora haro. Yes. Ndũnyũ Njerũ geithanie no geithie Baba Njoroge harĩa. Baba Njoroge ndakũgeithia. Yes, nĩngũgeithia my dad kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ Mũcendũ, na ngeithie my mom onake na cũcũ witũ wa Mũcendũ, na njoke ngeithie my mom in love, nyina wa Edu. Yes, why not? Yes, na my sis othe geithĩkai na mafans akwa othe awacuka Mũcendũ. Kĩogeithio nĩ mũndũ wa kwanyu Ndũnyũ Njerũ. Yes, yes Wacuka, how are you? I'm fine, thank you. Kwanyu nĩ Ndũnyũ Njerũ ha? Thutha wa Mũki. Oh, harĩa ha Mũki. Mũki nĩ kambuni ya gwitũ ĩrĩa tũkuagĩra iria. Iria gwitũ na ithuĩ nĩ harĩa Mũrũngarũ. Oh, nice. Very good. Asante sana. Aya, karibu. Thank you so much. Niĩ ndĩ wa engineer taũni. Tũrĩ hamwe ithuothe. Na niĩ ndĩ wa Turasha. Niĩ ndĩ wa Njororoko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Arutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia mĩcara. Kĩama kĩa DCP kuga mĩbango ya kwamũkĩra Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa rũciũ nĩrĩkĩtie kũgomana. Na atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu maraiga makarũrũngana marĩ njaga wona Gachagua ikĩongo na mũthenya wa rũciũ. That His Excellency Rigathi Gachagua will touch down at noon at the Jomo Kenyatta International Airport in Nairobi and will be received by thousands of Kenyans at the airport. Any person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security, and it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course. Nĩtũrona ungumania nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno, no ithuĩ maitho maitũ rĩ na hinya witũ rĩ twĩroreire mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe twacagũrire na nĩwe mũnene wothe. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa tekinoronjĩ tondũ andũ anake aya tũiga arĩa mekuo aingĩ na arĩa twĩ nao gũtirĩ mwanake ũtarĩ na smartphone, na smartphone ici maracihũthĩra gwĩka maũndũ, rĩngĩ gũtinda mũndũ agĩchat mũrata. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutani yunivasĩtĩ-inĩ wa Moi kũrĩa Eldoret nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao magĩtetia kwagararwo kwa ngirimiti yao. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao kĩa UASU ndagĩtarĩ Busolo Wekesa orotete kanjũ ya thukuru ũcio akiuga nĩyo kĩremithia kĩnene gĩa kũhingio kwa ngirimiti yao. Aruti wĩra acio mekĩranĩire ngirimiti ĩyo kĩrore na thukuru ũcio mwaka-inĩ mũthiru rĩrĩa magomete magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda iraya. Moigĩte kuma mwaka-inĩ mũthiru matirĩ mamũkĩra mũcara ona thengia wa ciranĩro kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo. Na mũgomo ũcio nĩ ũtanyĩtwo kũhotomia mĩhang'o ya mathomo rĩrĩa arutwo matanyĩtwo gũikarĩra igeranio cia mũthia wa mwaka. Ceceni hakuhĩ nawe. Kĩama kĩa DCP kiugĩte nĩ kĩgathĩkĩte mĩtaratara yothe ya gũkamũkĩra mũtongoria wakĩo Rigathĩ wa Gachagua akĩhũndũka bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Cleophas Wahungu Malala orĩtie arũmĩrĩri a Gachagua gũkamũthagana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, Malala oigĩte kũrĩ na njama cia thirikari cia kwerekeria ndege ya Gachagua iwanja-inĩ cia ndege cia Moi kũrĩa Mombatha kana kũrĩa Gĩthumo. Gachagua agakinya thaa 6 cia mĩaraho mũthenya wa rũciũ agĩtanya gũgathagania mĩcemanio ya mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na thutha kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji oro gũkũ Nairobi. That His Excellency Rigathi Gachagua will touch down at noon at the Jomo Kenyatta International Airport in Nairobi and will be received by thousands of Kenyans at the airport. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters in those respective cities, and we have made adequate plans and alternative logistics to that effect. In any case, we are aware that the instructions from Mr. William Ruto are still active. Aside, as announced earlier, once our party leader touches down, we shall have a peaceful procession into the Nairobi Central Business District and address our supporters and the people of Kenya at various stopovers. Ihinda-inĩ rĩu nĩ acukĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, Governor Johnson Sakaja, ambunge George Alandwa na Beatrice Elachi akiuga nĩ mathugundĩte mĩkora ya gũgathũkangia mũthabara wa Gachagua. Orĩtie borithi gũkamahe ũgitĩri na gũthatia njama oro ciothe ingĩthũkia mũthabara ũcio mũthĩ wa rũciũ. Unfortunately, last night we have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one Chief of Staff, one David, in connection with the following members of Parliament, George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property, and harm people and then blame it on DCP. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua hamwe na aruna ake marĩ na wĩyathi wa gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Murkomen ona kũrĩ oro ũguo oigĩte nĩ nginya atongoria acio mamenyithie maobitha a borithi nĩguo kũheo ũgitĩri hĩndĩ ya mĩcemanio yao. Ongereire kuga gũtirĩ mũndũ ũthugundĩte njama cia gũgathũkia mũcemanio wa rũciũ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ kĩama kĩa DCP makĩamũkĩra Gachagua kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Ekwaragia rĩ taũni-inĩ ya Karau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Any person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedom under the Constitution in a peaceful manner. Nake munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco nĩ agithĩtie kĩene ũcanjamũku ũrĩa wĩna arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa aracoka mũthenya wa rũciũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Kanja oigĩte gũtirĩ ũndũ ũkarũgama mũthĩ wa rũciũ, akĩũria Kenya gũgathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya hatarĩ na wagagu oro wothe. Oigĩte maobitha a borithi magakorwo cemba gũthatia ũndũ oro wothe ũngĩagagia na kũhotomia thayũ wa mũingĩ. Ekwaragia arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke Nyandarua kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte thirikari nĩ ĩtanyĩte kũrehe motungata ma kwandĩkithia mũingĩ hakuhĩ na matũũra mao. Oigĩte rungu rwa mĩaka ĩrĩ yũkĩte icigo ciothe cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo na wabici cia kũheana marũa ma birth na death certificate. Arĩtie arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũkoragwo na wabici igĩrĩ tu cia wandĩkithia wa mũingĩ kũrĩa eranĩire kuongerera wabici icio nginyagia ihinga 5. Hapa tumeanzia na registration, tumekuja kuona, nimeona kwamba birth certificate na death certificate iko na ofisi zingine 3 ili watu wasikuje safari ya mbali kuja hapa kuchukua birth certificate na death certificate. Kabla ya 2027 kila sub county itakuwa na registration office ya penye birth certificate na death certificate itakuwa inachukuliwa huko nyumbani. Kwa hii miaka 2 ijayo tutakuwa tumetafuta ofisi na kuandika kazi ma clerks ambao kazi yao itakuwa inahakikisha kwamba birth certificate na death certificate hawendi safari. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari wa gũthengia marĩhi marĩa metagio mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maroya ibandĩ cia bũrũri. Hamwe na ũguo oigĩte mũndũ arĩamũkagĩra kĩbandĩ gĩake gatagatĩ-inĩ ka ndukũ 3 na ndukũ 7 thutha wa kwĩyandĩkithia. Mnajua Mheshimiwa Rais aliondoa ile fee, ile pesa ilikuwa inalipwa kuchukua ID. Hawa vijana wote wenye wako hapa wamepata ID yao bure. Hakuna kulipa chochote. Ile zamani ilikuwa inalipa 300, hakuna hiyo 300, sasa ni bure. Na tena hatuchukui muda, ikitangazwa leo, ukichukua la, kama hao wamefanya registration leo, ujumbe yao yote ishaenda Nairobi na watapata ID kwa siku 3. So hawa itakuwa printed by Ijumaa, ni ile tu transport over weekend. Jumatatu wale wote wamekuwa hapa leo watapata ID zao. Hiyo ndio njia ambayo tunataka kuhakikisha. Tumesema kama wizara ikizidi siku 7 kila mtu amepata ID. Ukiapply within 7 days umepata. Tũingĩre ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ugĩte ndũrĩ na mwĩhoko kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ĩrĩa ĩrombirwo nĩ President William Ruto mũthenya wa ira nĩ kũrehe umithio morotetwo wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP makiuga nĩwe ũkoretwo arĩ kĩremithia kĩnene na njĩra ya kũnina macira ma ngukumio. Maroiga kũmwĩkĩra kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ kuona mũthia wa ũhoro arĩcoka kuga gũtirĩ wĩira mũiganu wa gũthitanga oingimania marĩtie rĩrĩ Igoti rĩhũrire kamĩtĩ ĩyo mburĩki kũrũmĩrĩra cira ũhandĩtwo igoti-inĩ gũtetia wagĩrĩru wayo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ marutĩte woni ngũrani wegemainie na kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ President William Ruto yegemainie na kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Matarĩirie ciĩko cia ungumania nĩ icoketie bũrũri na thutha na njĩra nene. Ungumania nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno tũrĩu tũngĩrora thirikari ĩno itũ rĩ nĩtũrona ungumania nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno no ithuĩ maitho maitũ rĩ na hinya witũ rĩ twĩroreire mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe twacagũrire na nĩwe mũnene wothe. Nĩ tũngĩhoya ungumania ũyũ ithuĩ tũtikũwenda, tũkwenda rĩrĩ maũndũ mathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Marĩtwa njĩtagwo Njung'e, the one of the youth leader here in our itũra rĩrĩ rĩa Bulbul. President ndarĩ na ũhoti ũcio, no njuge ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ tuonete mbia corruption ĩrĩa ĩrenderea mũno ĩrenderea mwena wa State House, na State House nĩkuo president atongoragia, so ndangĩũka atwĩre atĩ nĩ arabomire kamĩtĩ ya gũchunguza maũndũ ma ungumania. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui wa Sheria Mtaani, kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno nĩ gwa bata ĩndĩ kũrĩ ona ithenya akĩagithia kĩene gwĩkĩrwo ho kwa mũnene wa thitango cia mũingĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, multi agency team nĩ kũ guard against mũndũ ũrĩa tũratũma kana andũ arĩa tũratũma matigakorwo corrupt. Lakini kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria, tondũ no menya rais ena advisors, ena office of the attorney general wa kũmũteithia kũmenya watho ũrauga atĩa. Rĩrĩa ũraigua atĩ director wa public prosecutions nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũratũma magathiĩ mageke ũhoro ũyũ wa ũthuthuria tũmenye corruption ĩrĩa ambunge aitũ mareka kũrĩa bunge-inĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũhete wĩra wa gũtwĩkĩra prosecutions ti mũndũ tũhete wĩra wa gwĩka investigations. Koguo kũ include director wa public prosecutions among the team ĩrĩa ĩrathiĩ gwĩka ũthuthuria wa corruption amongst members of parliament nĩ kũhĩtia kĩwatho, tondũ DPP ndagĩrĩirwo gũkorwo hakuhĩ na investigators. Wĩra wake wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ aikare kando, arore ushahidi ũrĩa arareherwo, arore kana nĩ ũrathiĩ wega, atare investigators haha hena gaps haha na harĩa, thiĩ mũgeke kĩndũ fulani na kĩndũ fulani, nĩguo rĩu atwara cira kũrĩa igoti-inĩ ũkorwo nĩ cira watertight. Koguo wahota gũkorwo investigations report ĩrĩa ĩgũka na investigation team ĩno ya multi agency yahota gũka ĩtwarwo igoti-inĩ ĩkorwo challenge na ikio nja. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Kagũndũ-inĩ ka Ndara nĩ mathaganĩirio semina kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia kwĩruta muoyo na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na hĩndĩ ya semina ĩyo nĩ mahetwo motaro megiĩ mũtũrĩre na ũrĩa mangĩhũthĩra taranda cia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra, na mũingĩ ũrendekithia kũgĩa ceceni cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ acio ũrĩa mangĩhũthĩra nenda ciao na njĩra njega nĩguo kũiyũkia mawĩra marĩa marĩ kũrĩa nenda-inĩ. Joseph Wachira atũhingĩre na ici. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa andũ ethĩ mwena wa Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, mũteithĩrĩria wa komishona kana ACC arĩa na hau kabere metagwo DO wa Kagũndũ-inĩ nĩwe Rachel Mulandi ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ anini kwĩruta muoyo na oho kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We have many youths committing suicide. Actually, all the suicide cases we have reported are people between 20 to 40 years. But we are telling them there is hope. They are loved by the society. The government loves youths and we mean well for them. Like, for example, at the moment the government has a project of climate works. We were telling youths to apply online, and I'm sure those who have applied will soon be engaged by the government to perform the climate works activities. There's lots of drugs, there is lots of bangi specifically among our youths, even girls, Tashok, even girls. I am telling them, those things we may not finish as administrators. But I am telling the youths to learn to say no. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ aikari mokĩte hamwe na rĩciria rĩa gũtabania mĩhang'o ya kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmonia bata wa kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo hamwe na taranda ciao. Ũndũ wa mbere nĩgetha mahote kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo available resource nĩ ũndũ wa gwĩkũria. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa kũhũthĩra internet, nĩ tũkwaragia ũhoro wa technology, tondũ andũ anake aya tũiga arĩa mekuo aingĩ na arĩa twĩ nao gũtirĩ mwanake ũtarĩ na smartphone, na smartphone ici maracihũthĩra gwĩka maũndũ, rĩngĩ gũtinda mũndũ agĩchat mũrata na bundles icio cia ciringi 10 cia ciringi 50 mũndũ no athũkũme kanyamu. Nĩ twagĩa na ihinda rĩega mũno nao, nĩ mekuonanagia talents ciao. Andũ ethĩ mwena ũyũ rĩu marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia waki wa gĩceceni kĩa mathomo ma tekinoronjĩ ya kĩrĩu kana ICT hub, amu nĩcigũtema itemi inene harĩ gũteithĩrĩria andũ aya ethĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Magomanĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru wa sekondarĩ wa Kĩnyoho gũkũ Kandara. Ayuthi mena energy nyingĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna ciĩranĩro cia thirikari na makoretwo makiuga nĩ megũthondeka ICT hubs. Rĩu energy ĩyo no mamĩhũthĩre wega, tondũ kũrĩ na andũ amwe nginya data ĩgakorwo ĩ thĩna na no meke kaũndũ ga kwĩguna. Nĩ aingĩ mathomete na magakorwo matirĩ mawĩra. Rĩu nĩ tũkũria thirikari itũ metĩkĩre marahũke nĩgetha tũhote kũkĩria youth itũ na tũhote kũmakinyũkithia na maũndũ mwanya mwanya, programu nyingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa cũacũa round 1. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Cũacũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũacũa. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Mbulbul Kajiado kũrĩa mboco mũthemba wa yellow beans kiro ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa rose coco kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 200.